Kilomita 60 kuma muciĩ munene wa Nairobi na kilomita 35 kuma tauni ya Naivasha, macemanirio nĩ tauni ya Mai Mahiũ ĩrĩa ĩrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naivasha, kaunti-inĩ ya Nakuru. Muthenya nĩ wa Kiumia kũrĩa twambĩkĩte thabarĩ ya gũcokia makinya na thutha matũũra-inĩ ma Kamuchira, Jerusalem, Georges, Githioro ũndũ ũmwe na Ruiru, thabarĩ ya kũmũrĩka na njĩra ndikĩru, Nditi, Ndihangio na mũikarĩre mwerũ wa arĩa mahutirio nĩ mũiyũro wa maĩ. O taũni-inĩ ĩno ya Mai Mahiũ tũrakinyithia magũrũ kwa Mary Mwangi wa ũkũrũ wa mĩaka 60, nyũmba-inĩ ĩno ya rumu ĩmwe kũrĩa atuĩte ũikaro wake marĩ na gacũcũ gake kuma mweri wena athamio nĩ maĩ, Mary akĩandĩkithio mabuku-inĩ ma thirikari na ma mũingĩ ta mũikari ũrĩa worirwo nĩ andũ aingĩ a bamĩrĩ tondũ akuĩrĩirwo nĩ andũ 8 arĩa nĩ ciana ciake na tũcũcũ twake. Ciana 2 cia mũirĩtu arĩ Saudi, kahĩĩ na kairĩtu, cia mũirĩtu ũngĩ kahĩĩ na kairĩtu, mwanake wakwa mũtumia mwanake wakwa kairĩtu kamwe, mũirĩtu ũrĩa mũkũrũ kana kamwe, othe marĩ ciana 8, erĩ agima na yangĩ tũcũcũ 6. Turamũkora akĩharĩria gũthiĩ kanitha, agatũnyita ũgeni na gĩkombe gĩa cai na gũtũtarĩria ũrĩa mũtino ũcio wahanĩkire o ũtukũ ũrĩa agomanĩte na ciana ciake nyũmba-inĩ yake na makĩgĩa na mũcemanio wa gũcirĩra maũndũ ma mũciĩ, na tondũ aingĩ ao nĩ mararire gwake, mũtino ũkĩmahobanĩria ũtukũ ũcio, na kĩrĩa atigĩtwo nakĩo no mbica ahũrirwo na arĩa othe matahonokire mũtino-inĩ ũcio kuma nyũmba yake, akiuga onaga ta Ngai amũharagĩria tondũ arĩa othe marĩ mbica-inĩ ĩno nĩ makuire o tiga gacũcũ kamwe na ahũrirwo nao mũthenya ũcio wa mũthia. No mathaa ma thaa 9 niĩ ndĩ ihoya-inĩ nĩ ndaiguire mwana njĩta, ngĩigua ta aranjĩtĩra kũndũ kũmwe kũraihu mũno, akĩnjĩra mam, maĩ nĩ mokire, ngĩmera oyai ciana, makĩnyita ciana, niĩ ndaugire mbu ngiuga Mwathani ndeithia na ũhonokie na ciana ciakwa, maĩ magĩũka magĩkua nyũmba na tũgĩthiĩ ithuothe. Kumana na rũgano rwake nĩ ũhũthũ harĩ mũndũ kũhinyĩrĩrĩka ngoro thutha wa ithukia ta rĩu, no Mary aratwĩra kĩrĩa kĩmũhete hinya kuma mweri 29 mweri wena nĩ wĩtĩkio wake harĩ Ngai, kũrĩa amathaga hinya wa kũhota gũthiĩ na mbere na kwĩhanda rĩngĩ. No thĩinĩ wa maĩ mau nĩ kwarĩ ũtheri thĩinĩ na kũu thĩ, no waikio igũrũ gũgakorwo kwĩna ũtheri, ũgathi ũgatwarwo kũndũ kũnene ũkĩhũragwo nĩ mahiga. Nĩ ndathire handũ ngĩikio, no ndaumire na mũtĩ nĩguo ndanyitĩrĩire, ũkĩnduta mũtĩ, ngiuma ngĩthiĩ, ngĩigua mwena ũmwe ndũrĩ na maĩ, mwena ũmwe wĩna maĩ, nĩguo ndaugire mbu, no ndiarĩ na nguo. Rũgano rwake rũtirathirĩra haha, Mary aratũtwara nginyagia matigari-inĩ ma nyũmba yake, na nĩ rita rĩa mbere gũcokia makinya ho kuma mũtino wĩkĩke, kũrĩa aratũcorera mbica njega ya ũrĩa maĩ macio mamahobanĩirie, agatũtarĩria ũrĩa we na ciana ciake na tũcũcũ twake makomete mbere ya kũhobanĩrio nĩ maĩ. Rumu ĩno ĩ haha yakomire mũtumia wa mwanake na ciana 2, mwana wake na mũirĩtu wa mwarĩ wa nyina na mũthuri wake, na we nĩwe ĩngĩ yakomete Wambui na Susani na ciana ciao 2, na niĩ ndakomete rumu ĩno ĩngĩ na ciana 3, no maĩ moka matũkuire ithuothe tũrĩ hamwe. Mwaka wa 2024 nĩ mwaka ũtakariganĩra kũrĩ mũikari wa Mai Mahiũ, na makĩria mũikari ũrĩa wahonokire kuma mũtino-inĩ wa maĩ, amwe makĩũrwo nĩ indo ciao, arĩa angĩ makĩũrwo nĩ andũ ao, na amwe ona matirĩ monekana. No harĩ mũndũ ta Mary ũrĩa wahonokire kuma mũtino-inĩ ũyũ wa Mai Mahiũ, egũtũra acokagĩria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa kũmwĩtĩkĩria kumĩra mũtino-inĩ ũcio arĩ muoyo. No nyende tu mwaka ũcio ũngĩ ũkorwo wĩ ũgarũrũku mũnene, na thiĩ na mbere na maica makwa, na thiĩ na mbere gũtũrĩra Ngai, tondũ tiga nĩ Ngai niĩ ndingĩrĩ ho.
Kuma haha tugathiĩ nake ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia kanitha-inĩ ũrĩa thomaga wa Power of Grace na kuona nowe wahutirio nĩ mũtino thĩinĩ wa amemba a kanitha wake nĩ mahotaga kũrũgama ta gĩtugĩ gĩake kĩa mahoya makamũmĩrĩria na kũmũhanda rĩngĩ kĩroho akahota gũthiĩ na mbere. Ngai agatuhotithia tugakorwo tukĩmũnyitĩrĩra kĩroho ona kĩmbeca kũrĩa guothe akoretwo ena maũndũ arahitaji kũnyitĩrĩrwo tukorwo tũmũnyitĩrĩire. Thikũ ĩmwe mbere ya gũcemania na Mary, o harĩa Mary nyũmba yake yarĩ, turacemania na Joel Kobia na mwarĩ wa nyina arĩa onao macoketie makinya haha rita rĩa mbere kuma mũtino wĩkĩke na matingĩhota kwagarara rũgano rwa ũrĩa mũtino ũcio wekĩkire na ona gũtuĩka o nĩ mahonokire gĩkuũ nĩ gũkorwo tukũ ũcio matiarĩ mũciĩ, no arĩ a nyina erĩ arĩa matigĩtwo mũciĩ makĩhobanĩrio, mbica ya rũgano rwao ĩgĩcorwo ng'ano-inĩ iria matigirwo nacio. Mũthenya ũcio ũrĩa kwahanĩkire mami makorirwo nyũmba nĩ maĩ kĩndũ thaa 9 cia ũtukũ. Kara sister kamwe niko kamwĩrire mami bedroom nĩ ya momoka, magĩũkĩra makinyitana, mami akinyita kairĩtu kau kanene mwana ũmwe ka mĩaka 14 na kau kangĩ ka mĩaka 12 na guoko gũkũ kũngĩ, na makĩhobanĩrio hĩndĩ ĩyo makĩoywo nĩ maĩ, nĩ makũmbĩ macio ma maĩ, nĩ magĩthiĩ distance nene o makĩtubĩkanagio maĩ-inĩ makĩrutagwo makĩnyua mũthanga na maĩ, no maika ikũrũkĩte he kĩmũtĩ gĩokire gĩkĩgũtha mami mwena gĩkĩmũikia kando. Mũirĩtu ũyũ warĩ mũnene to already nĩ anogete akĩmonyoka mũguoko, na na kana gaka kanini magĩikio kando ka mĩaka 12 ndangĩahotire gũcoka, ona ũcio mũnene agĩthiĩ ona kĩguũ kĩa maĩ ũrĩa kĩnenehire ndangĩahotire gũcoka kũ rescue ũcio ũmwe. Akiumĩra hau agĩetha kamwanya agĩta andũ arĩa meroragĩra na arĩa magereire kũ rescue andũ, niho irwo agĩthiĩ agĩcenjio nguo na kana kau kamwe, no gakinya thibitarĩ dispensary gakĩhurũka. So nĩ mũthenya wa mbere gũka haha kuma rĩrĩa kwahanĩkire ũguo ndirĩ ndetĩkĩra gũcoka. Makiumbũrania matigari marakora indo cia nyũmba iria makoretwo mathama nacio nyũmba-inĩ ĩno ya rumu 2 mũthenya wa kana nĩguo mũtino ũhanĩke ũtukũ wa Kiumia, na maumĩte mwena wa Kĩnangobu nĩ ũndũ wa heho marĩ na matanya ma kwambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ. Biacara ĩrĩa twarĩ tũke tũige kira kĩndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩanjie biacara kĩarĩ nyũmba ciothe, so gũtirĩ kĩndũ tũngĩanjia nakĩo mũtũrĩre thaa ici. Tũkoretwo tũgĩthĩnĩka kwa ihinda, irio iria twaheagwo nĩ andũ a wendi mwega nĩ ciatigire gũka, tũkoretwo tũkĩgũra kuma gĩa kũrĩa, rent nĩ ithuĩ tũrerĩhĩra, wethe mbeca kũrĩa ũkũruta. Simon Karuri akoretwo arĩ mũndũ wĩna ihoru mĩeri 8 tondũ itugĩ ciake cia mũtũrĩre iria nĩ nyina na mwarĩ wa nyina matiericire gũkua mũtino-inĩ ũcio, na Karuri ũrĩa ũrahoteka ngoro nĩ ũritũ wa kũgana rũgano rwake arĩ mathabu-inĩ marĩa mahonokire nĩ gũkorwo matiarĩ kuo hĩndĩ ya itu rĩu rĩkĩhĩtũka, kuona nyũmba yake ĩrĩ rwere-inĩ rwa njĩra ĩrĩa yagerirwo nĩ maĩ. Ngĩrwo nderĩtwo atĩ me thibitarĩ, no ndoka ngĩrwo me mocarĩ ume kwa guka, ndathiĩ kuo ndaremirwo nginya nĩ kũmona kũringana na mbica ĩrĩa ndonete na gũkũ ngona andũ acio nĩ ahũrange nĩ mĩtĩ ũru mũno na manyũmba na mahiga. Mũrurumo ũrĩa wokire na maĩ macio ma mũiyũro, kuona aingĩ a arĩa mahutirio matingĩahotire kũũtaũkwo, matigari ma ũthũkangia ũrĩa wekĩkire nĩmo matũmaga ũritũ wa maĩ macio ũkũrĩkane wega. Kuma hĩndĩ ĩyo ya maĩ ndirĩ ũndũ njigua ta ingĩruta tondũ mwĩrĩ kwanza ndũrĩ na hinya. Kũhũma nĩkuo hũmaga mũno, ona rĩngĩ magũrũ makaimba, gĩthũri nĩ gĩthiaga gĩgatura. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũcoketie maica makwa na thutha mũno tondũ ndiecirĩtie ũndũ ta ũcio no ũhanĩke, no rĩrĩa ndaũkire ngĩona nĩ ũndũ ũtangĩagirĩrĩkire, ona korwo ndarĩ gũkũ ndingĩahotire kũmateithia. Kuma maĩ maya mathiĩ-rĩ nĩ tũthĩnĩkĩte mũno tondũ ndaraca ĩno nĩ yagĩthire na nĩ yatũteithagia mũno mũno, kwanza ciana cia cukuru nĩ ithĩnĩkaga mũno. No rita kuma hau ciĩranĩro iria thirikari yeranĩire ndĩrĩ yahingia, compensation ya rĩngĩ indo iria twateire, kwĩ yaugĩte nĩ gũka yakĩre andũ nĩgetha andũ magĩe na ũikaro kũraihu na rũĩ. Ithuĩ tũtirĩ tuona ũteithio ũcio na no twetereire thirikari ũrĩa deputy augire
na uria president eranĩire. Rĩrĩ nĩ itura rĩa Kamucira, itura rĩrĩa rĩagerirwo ngero nene nĩ mũiyũro ũcio. Irukuma cia mahiga, hathara ya mĩgũnda na tũburi twa amwe a andũ 16 kuma itura rĩrĩ arĩa makuire kumana na mũiyũro ũcio. Haha niho maĩ macio marĩa maumĩrĩire irĩma-inĩ meyunĩire na kũhata mĩgũnda ya ikari na mĩciĩ. Haya, mĩgũnda ĩno yarĩ mĩthaka mũno, nĩ twarĩmaga mbembe, mboco, waru, ona no ĩno ciarĩmagwo kuo. No kwa ndagĩka ĩno rĩ, ona ũngĩthiĩ kũrĩma rĩ, harĩa ũraikia icembe rĩ ũrakora ihiga na tĩri nĩ mũthaka, tĩri nĩ mũhĩnju, tondũ tĩri ũrĩa mũnoru rĩ nĩ wathire na maĩ. Ithuĩ mũgũnda witũ ũrĩa twarĩmaga ĩka 5 gũtirĩ kĩndũ tũrona thaa ici, tondũ gĩothe nĩ wathũkire. Rũgongo rwa itura rĩrĩ ta kilomita 5 tũrambata nginyagia harĩa maĩ macio meyũmbĩte mbere ya matuĩte thingo, na haha tũgakora ũriku wa mũtaro ũrĩa watigirwo nĩ maĩ macio marĩkia kũharũrũka na nĩ wa kũguoyohia, na ona mũhũri mbica ndangĩũkuhĩrĩria kuona no hahoboke. Noguo tũkahũthĩra ũtaaramu wa mbica cia drone gũgũcorera mbica ya ũritũ wa hathara ya mũiyũro ũcio. Gĩcigĩrĩra gĩkĩ rĩu gĩtigĩtwo ta handũ ha kũririkanwo, nacio irema igatigwo ikĩgana rũgano rwa ũrĩa mũtino ũcio wekĩkire. Mũkuru ũyũ nĩguo kĩhumo kĩa mũtuthũko wa maĩ marĩa makururirie andũ mwena wa Maĩ Mahiũ, na arĩa makururirio nĩ arĩa makorirwo njĩra-inĩ ĩrĩa maĩ maya magereire makĩethera gwa gũtherera na gũtiga hathara ĩtarĩ yacokeka nginyagia ihinda-inĩ rĩrĩ. Ngĩribotera Inooro TV kuma itura rĩa Old Kijabe, gũkũ nĩ mũhaka wa kaunti ya Naikuru na kaunti ya Kiambu, na niĩ njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.